Rigitigaria ihinda ria kiumia kimwe tu a Kenya mamenye itua ria igoti togeru cira-ini uria utwaritwo igoti-ini inini ni Raila Odinga Martha Karua na mbuto ya Azimio wa gutetia maumirira ma githurano gia president ni hindi acirithania mugwanja a igoti togeru marahariria kuheana mutaratara wa cira ucio na kwambiriria cikaro ciaguo. Julius Kareithi wa munene ari mwena ucio wa Supreme Court reke tunyitanire nake. Kareithi, ungikorwo ni uratomukira na njira igwete ni maundu mariku marathie na mbere mwena ucio wa Supreme Court? Ni wega muno Wangeci wa Muriuki, na otugu wagitarira ni thiku mugwanja tu itigarite niguo bururi ukorwo ukigia mwerekera wa niku riu ugucoka kurora. Kwa ihinda riri turi thiini wa cikaro kana turi thiini wa igoti ria Milimani kuria igoti itogeru ririgiirwo gukorwo rikiruta mwerekera wa bururi kana kwaje guthikiriria macira maria kana cira uria utemanitio thiini wa igoti riri wa guteti maumirira ma githurano o kuma muthenya wa gatatu ga kiumia gikirira cira uyu ukajiriria guthikiririo. Ririkana no mehariria tu magithiete na mbere ma kuinikiriria kana ni wihariria wa gukorwo kinyita ugeni muthenya wa guthikiririo kwa macira mu muthenya wa umuthi, na koguo ti mihango mingi muno yakihanika thiini wa igoti riri. Ririkana thutha wa cira ucio gukorwo githikiririo muthenya wa gatatu ga kiumia giki, muthenya wa rucio naguo niguo gakorwo kuri giikaro kuri na giikaro gia kwarira mitaratara ya ura cira kana macira maya magakorwo magithikiririo mahinda maria o mwena ugakorwo ukiheo gukorwo ukiruta mateta mao kana ukiruta mendekithia mao megemeini na cira ucio, oro hamwe na igoti gukorwo rigithukia macira maya na mahoya kuona kana makinyanirie ikiro cia gukorwo mari mbere ya acirithania mugwanja aria makihetwo wigiririki wa gukorwo magithikiriria macira maya na ningi gucoka kumatuithania. Na ningi muthenya wa umuthi ni muo no tukiwe ni muthenya uria wa muthia wa aria marenda gukorwo mari kienyo kana marenda gukorwo mari magikuruhana na cira uria wegire guthikiririo muthenya wa gatatu ga kiumia giki, maraikia mahoya mao ona gutuika igoti hau mbere ni ria kiugite ni gukorwo rikiheana mwerekera wa kana ni magukorwo makemukira mahoya maria magukorwo makingira muthenya wa umuthi. Na gatagatika mahoya maria magikinyite ma andu aria marakenda gukorwo magikuruhanio na cira uyu uria urongorirwo gukorwo ugithikiririo ni hamwe na cira wa gikundi kimwe kia andu aria maikaraga na mawathe kiwikaine ta Inua Mlemavu Initiative kira kirarugamirirwo ni wakiri Danson Omari, na niagitutariria atwira ati matemanite cira uyu kuona ati gikundi giki ni kiandikire commission ya ithurano na mihaka IEBC marua ma kumera ati marire kana matarire mutaratara uria marire wa gukorwo ati wa gutigirira ati andu aria othe mari na wathe guku bururi-ini ni magenda mweke mwega wa gukorwo makinyite itemi thiini wa githurano kira kirarikirie guthira, no matiacokire kwamukira macokio. No rauga ati aikia kana andu aria maikara na mawathe matanyihire 800 ni maumirwo mweke wa gukorwo makinyite itemi thiini wa ithurano icio, hihi gukorwo matiakurirwo na mweke wa gukorwo makiona atongoria aria mabati gukorwo makimathura, na angi kwaga uhoti wa kimwiri wa gukorwo magikinyia thiini wa ceceni icio, kuona kuingi gwa kuria ceceni ici ciaharirio gutiekirirwo ikiro cia gutigirira ati ni mage no huthu wa kuhota guthie gucuka miti yao na njira igwete. Oho wakiri Omari na ruga ati ihoya riri riao ni ria bata muno mbere ya acirithania aya na no nginyagia hihi makiheo mweke wa gukorwo onao magithikiririo, akiuga ati ona nditimurano iria cirikuo kwa ihinda riri cia kiuria gia kana ahurani ya giturwa gia president mutongoria wa Kenya Kwanza William Ruto na wa Azimio la Umoja Raila Odinga kana ni makinyitie gicunjie kia 50 na kura imwe iria cibatarikanaga gatiba. Ado aya 800 aria maikara na wathe aria arauga ati matiahiro mweke wa gukorwo magicuka miti na njira igwete. Augite na mbeyo ni ngiarehire ugaruruku munene na hihi na bururi ndongire cira-ini ka ndongire igoti-ini gukorwo ugitetia maumirira ma githurano. Kwa ihinda riri no wega gukumenyithia ati riu macira matinyihire kenda kana kenda nimo marikitie gutemanio thiini wa igoti riri, mugwanja wamo mari macira ma kung'ethanira na uhotani wa president muthure William Ruto, na mangi meri mari ma andu kiumbe umwe wao ari Kigame oro hamwe na mutongoria wake magia chama cha kazi Moses Kuria. Na koguo ni mihango itanyitwo gukorwo ikinyita thinga na njira igwete, na ni ukuririkana ona muthenya wa ira kuri na mahoya mangi maragikorwo makiumira kuma kundu gutiganite, kuma kuri gikundi kimwe kia mawakiri kana LSK, kuma kuri munene wa watho bururi-ini, kuma kuri urahuragire giturwa kia president
George Wajakoya ona kuma kuri muhuraniro gwa giturwa kia president ogwitwo David Mwaure ona oni makoretwo magikia mahoya magukorwo magikuruhanio na cira uria ugakorwo ugithikiririo muthenya wa gatatu ga kiumia giki nitugokorwo twakingira kuria cira uyu kana maundu maya mothe makihariirio gikaro kiria kwa ihinda riri kigitwo keheri-ini kana andiki a mohoro matatikirite gukorwo makingira ku oginyagia rire mitaratara ino yothe ikanjiriria muthenya wa rucio mahinda-ini ma thaa 5 cia muthenya uguo niguo igoti rigakorwo rigikiarira mitaratara ya kuhe omwena mutaratara uria ugakorwo ukihuthirwo oro wega wa macira maya uria magathikiririo oro hamwe na gukunderia mukimaniriro wa macira maria mahanaine na kumahe hihi mweke kana mweke uhanaine thiini wa mutaratara wa guthikiririo kwamo muthenya wa gatatu wa kiumia giki na kumania na hau hihi kiumia giki giukite muthenya wa mwambiririo bururi ugia na mwerekera muniguo acirithania mugwanja othe o mundu kiumbe agoka na itua riake rigimaine no uria ona macira maya matwarithio na otamutugo aria magakorwo makiri aingi gatagatika aya mugwanja hau niho cira wa muthia ugacoka gutuithanio na koguo kwa ihinda riri wa ngeci ni wihariria no maundu tumagikirite gwetirio kuonekana kana kuri andu angi magoka gutemania mahoya magukenda gukorwo mari itemi kana mari kienyu kia cira uria ugathikiririo muthenya wa gatatu na kwa ihinda riri mocio muturikitie kwamukira tukirigire hihi korwo ni gukiri no gukorwo wikinyeti moira muthenya ugikorwo kinikiririe ahote gukorwo igoti korwo rikiheana mwerekera wa kana ni makumetikiria makoro mari kienyu kia aria magakorwo makuruhanite thiini wa cira uria ugathikiririo muthenya wa gatatu ga kiumia giki kwa ihinda riri guo niguo guikaire no Njoki Mwaro kuri we studio no ndikiridi itho guku gutigirira kaundu kangi kiyumirie kuma mwena uyu nitukumenyithia mwiroreri witu na njira yegwete Njoki Mwaro kuri we studio Katho cia mwanya Julius Kareithi wa munene ucio ni mwandiki witu wa mohoro kuma kuria